kuri magavana thiini wa Kenya muno makiria kuria mwena wa North Eastern makoragwo makioperatera Nairobi no na kwao matikinyaga. Ruru ni rugano rwina kieha, ni rugano rungikumakia. Tukwanjiriria na kuria mwena wa Tana River. Tana River, mucii munene wa Tana River witagwo Hola. Kuu mwena wa Hola ni kuo gavana wa kuu agirirwo ni gukorwo agiikara. Nyumba itagwo Trade Building na wabici ciake ikoragwo kuu. No gavana uyu wa kuria mwena wa Hola witagwo Daho Gohana kana Godana, todo no ina gikiri na H, reke ndimite Godana no ina H, etagwo Daho Godana. We aikaraga nyumba iria akeirwo na nikuo arutaga, yani kuria komaga nikuo arutagira wira, tondu ndendaga guthie nyumba iria tondu kuratuika kuu ni kuroge, ni kuri urogi na kaireke ngwire bururi uri maundu nyumba iria governor agirirwo ni cooperate kuratuika ati niri juju kana ni aikirio mbugu ni ndoge, kwoguo ndangithie kurutira wira kuo. Ucio ni gavana wa Tana River na ndiu kana ni uri waigua ndeto teno thiini wa thi, na kuratuika ati we nginya hindi ya kuracamanio micamanio miingi no akorirwo agithie kuria mwena wa Nyali Mobatha, kundu aratuika nakuo kuria Nyali Mobatha ni ari nyumba yake operatagira, no kuria wabici iria aigiirwo, wabici iria huthikaga kuu ndangithie tondu ni ndoge. Ni kuratuika nginya hindi ya former prime minister Raila Odinga erigite kumucerera athire gwake mucii niyo itagwo residence ya governor, no wabici we ndangikinya tondu kuu ni kuri urogi na ni kuu athie ahota gukorwo agithioro. Kuratuika kwa ihinda ria miaka 8 governor wa kuu mwena wa Tana River witagwo governor Godana wabici yake ndari yakinya. Riu ri county ici cia kuria mwena wa North Eastern ni hebia nyingi muno. Tariu kuma mwaka wa hindi ya devolution yanjiriirie, county ya Mandera ni he bilioni 124, Wajir 104 ni bilioni, county ya Garissa bilioni 87, county ya Isiolo bilioni 47, county ya Turukana kuma hindi ya devolution yanjiriirie ni he bilioni 129, Marsabit bilioni 78, Lamu bilioni 32, nayo county ya Baringo bilioni 68. Ici ciothe ni bilioni 443, no gugatuika ati thiini wa county ici ungigeria kurora maundu maria mekitwo ni ukumetha na ni ukumaga. Tathikiriria haha, county ya Mandera niyo muhano umwe. County no ya Mandera governor wa mwaka wa 2013 devolution ikanjiriria mathurire mundu witagwo Ali Roba. Ali Roba wona athurwo ni akire nyumba ya ciringi milioni 200 kuria agirirwo ni guikara. Gugatuika nyumba ino ya ciringi milioni 200 governor uyu gwitwo Ali Roba daumire ameigirite na ni nyumba ndeku. Nyita nyumba ya milioni 200 Diresi yogi kori gicagi-ini wake kanyumba kega ka mbau 150 ni ugukorwo wina nyumba, no uyu ari na nyumba ya milioni 200 ya kuona nyumba na mbeca cia muingi nigetha ikarage kuo na ndaingirire. No gavana ni akire nyumba 2 kuria tauni-ini ya Mandera, agicoka agiaka nyumba ingi tauni-ini ya Ehwak na tauni-ini ya Banisa. Koguo ni akire manyumba make no iria ndaingirire na ikaraga nyumba imwe ya icio ciake na guku mwena wa Nairobi. Riu ri mundu ri wathurirwo mwaka wa 2022 thutha wa Roba etagwo Adan Halif. Adan Halif wathurwo ari speaker na kiuma nyumba-ini ya speaker. Auma nyumba-ini ya speaker handu ha guthie nyumba iria ya milioni 200 na iho kuria Mandera, unjire kana ni kurogwo twarogirwo kana ni atia. We governor uyu wathurwo aumire hau agithia gikombora nyumba ya Roba, riu uyu urari governor nake Roba athurirwo ari senator.
riu agithia gikombora nyumba yake ni kwarihaga rent kwa ihinda ria mwaka mugima wakamuira akigia yake. Andu aingi ni marauga ati magavana maingi ma kuu mwena wa North Eastern na magavana maya ni hamwe na Isa Timami wa kuria mwena wa Lamu, Ahmed Abdullahi wa kuria mwena wa Wajir, Abdi Guyo wa Isiolo, Ahmed Adan wa kuria mwena wa Mandera, Nadhif Jama wa kuria Garissa, Mohamed M Ali wa kuria mwena wa Marsabit, Benjamin Cheboy wa Baringo, na mundu gwitwo Jeremia Lomokuroi wa kuria mwena wa Turukana. Aya mationekaga kuria kwao. Riu ngithie kundu kuingi andu ni maroiga ati misamanio ya ma ministers ndikoragwo igikika kuria mwena wa North Eastern, no ikagwo kuria kana ikagirwo mingi mwena wa Nairobi. Tariu kuria mwena wa Garissa kuona ni kuo gukuite Buritatha ni kuri ma minister ma thirikari cia county, mundu arutagira county wira na ikaraga nja wa bururi. In fact, ona hari umwe uikaraga bururi-ini wa UK. Ogo ni gavana waku etagwo Nadhif Jama, aratuika ati maita maingi akinya kuria mwena wa Garissa no ngari oyaga agakorwo akigaruruka agacoka mwena wa Nairobi. Ng'ano ni nyingi ciegie magavana maya, rugano thutha wa ruria rungi. Na riu tondu mathaa makwa ni mathira, thutha wa ndagika 10 riu niguo muhia nake agukorwo akirikia ngatheti-ini ya Daily Nation. Shesheni hakuhe nawe.